ni cousin yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona ni tukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Ndugu ni makinya maya turitwaranaga nawe guka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ukuria no thii wa na mbere, urimi ona githomo, ugima wa mwiri ona ningi mathako. Nyitanagira na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa 1 na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kinyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo. Mukirega ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwĩhona mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witu amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na agathura na akanyamũra. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na Ngai ũrĩo nĩ wega wa na Ngai ũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Mwikaribu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩu nĩ tondũ maũndũ nĩ marathi macenjetie hanini, nĩ twĩgeragia kwaga gũcererwo rĩrĩa tũraingĩra live, tũkaingĩra thaa 4 exactly nĩgetha andũ matũmenyerere hau, na tũgakĩgĩa na ihinda rĩega ona rĩa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Thikũ iria ngũbangĩrwo na ndirikanio nĩ thikũ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, nĩ tondũ hena maũndũ megũthi macenjetie. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmwĩre ũguo ngĩ nĩ atĩa. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩ mwĩhokeku na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ.
Nĩndagũtĩĩa mũno we mwene hinya. Nĩndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti. Ndahoya ũndeithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũngitĩre tu na ũndũĩrĩre na ũnyite guoko arĩwe Mwathani. Theria kĩgongona gĩkĩ no kĩrũĩrĩre no kĩhotanĩre tondũ wĩ Ngai, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya maithirĩro. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wambararagia, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamaririkana na ũkameka maũndũ manene. Ndahoya ũndongorie arĩwe na ũnjiguĩrĩre tha arĩwe. Ndahoya ũmaiguĩrĩre tha arĩwe na ũtwarane nao arĩwe. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wĩthurĩire na ũkeyamũrĩra. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmatongoria na kũmatuga na kũmeka maũndũ mega. Twambarĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twamambĩrĩria na gĩkeno na thayũ, na ũtugi waku nĩ mũingĩ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũthoma kiugo gĩaku, nĩgetha Ngai njarĩrie kanitha waku ũrĩa ũrenda. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kwendaga kũrora mũrata wa Ngai ũrĩa ehana na ũrĩa ĩrathiĩ, nĩgetha tũkĩmenye tũrĩ o wĩra-inĩ wa Mwathani. Na nĩngwendaga mũndũ o wothe wĩna mũndũ Nairobi agerie kũmwĩra arore mũrata wa Ngai mwena-inĩ wa Signet, tondũ already nĩtũconnectĩtwo na tũkonya na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kendore nyone nĩ maranyandĩkĩra message, tondũ thĩinĩ wa Nairobi area mũrata wa Ngai TV tũranyitĩkana mwena wa Signet. Ũguo no ũgerie gũ-search nĩgetha mũnjĩre ũrĩa mũnjĩraga ũranyitũkĩria mwena ũrĩkũ. Na ti Theophilus TV, nĩ mũrata wa Ngai TV. Tugerie kũrora kana nĩ ĩranyita mwena wa Signet nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũrata wa Ngai ĩranyitĩra mwena wa Pang, no mũrata Theophilus TV ĩranyitĩra mwena-inĩ wa Pang, mũrata wa Ngai ĩranyitĩra mwena wa Signet Nairobi area. Na Nairobi area yothe nĩ nene tondũ ĩthiĩte nginya Kajiado, ĩgathiĩ nginya part ya Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, ĩgathiĩ part ya Machakos, na no ikinyaga Embu. Ũguo nĩ thiũrũrũkaga mũno. Ũguo no nyende at least tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, na kĩrĩa kĩratũmire tũthiĩ mwena wa Signet, tondũ nĩ ikinyaga nginya kũrĩa ngurumo-inĩ mũno, cianda-inĩ mũno, nĩ tondũ wa gũkinyĩria acũcũ ndũmĩrĩri arĩa mena TV, nĩ gũkinyĩria maitũ ndũmĩrĩri ya Ngai, tondũ TV ti mĩciĩ mĩingĩ itakĩrĩ kuo, itakĩrĩ. Ũguo ũrore mũrata wa Ngai TV mwena wa Signet arĩa mena decoder. Na
nĩ yarorwo mwena wa gathanjĩ, nĩ nyuma gathanjĩ, na nĩ yanyitĩkana wega mũno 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 mũno, nĩ yanyitĩkana wega mũno mwena wa gathanjĩ. Signet nĩ yanyitĩkana wega na nĩ yonekana wega kũrĩa nyuma. Mũciĩ ngũcerete hau, ũguo ndiuma mũciĩ gwakwa nyuma gũcera, nyuma icera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno, tondũ mũrata wa Ngai TV nĩ agũkinyĩrĩirio hau ũrĩ, nawe ũkĩmĩ-search nĩ ũkũmĩona. Na no njetereire kuma kũrĩ inyuĩ nĩgetha njigue andũ arĩa maratuona nĩ ũrĩkũ, kana nĩ arĩkũ, na kana wĩ Nairobi na nĩ ũrona Theophilus TV, tageria gũ-search mũrata wa Ngai TV. Ũguo nĩguo tũmenyaga nĩ tũranyitĩkana. Ta rĩu mwena wa Eldoret, mũrata wa Ngai nĩ ĩranyita wega mũno mũno, na no ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ atungatĩri a Eldoret, angĩ magakĩnjĩkĩra hinya na angĩ magakĩnyũmĩrĩria, angĩ magakiuga nĩ wega na angĩ makoiga no twamenyaga, no ndĩkĩũĩ nĩ gũkĩmenya atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo tũgerie gũcambaca ujumbe ũyũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Mũrata wa Ngai TV na mwena wa Kinangop ĩrorwo mũno, tondũ nĩ tũrenda kũmenya Kinangop tũranyitĩkana mwena ũrĩkũ, nĩgetha tũmenye kana mwena ũcio ũrĩ waneneha mũno tũkũingĩra Pang kana Signet. Ndĩrenda gũkũrana cierĩ, Pang na Signet. Ĩno yaingĩra haha Pang, ĩno ĩkaingĩra haha Signet. Nĩ gũkorwo ĩ combination njega mũno, tondũ othe marĩ biacara-inĩ, na tikuga no nginya thiĩ na kĩrĩa kĩmwe na service provider ũmwe. Othe nĩ aitũ, nĩ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Oya aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndirĩ na Signet na ndirĩ na Pang, ndĩroragĩra thimũ-inĩ na TV yakwa nĩ yahorire. Akĩũria kana harĩ ũndũ ingĩmũteithia, na no tũgũkĩaria. Ũganjĩra atĩrĩrĩ, no Theophilus ĩranyita gwitũ wega, no reke tũgerie gũ-search mũrata wa Ngai TV, ciothe nĩ citũ. No mũrata wa Ngai TV ũgerie kũmĩ-search mwena wa Signet, ndũkamĩrore Pang. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũ-respond na gũcokia message. Niĩ ndĩ Gaciĩ na nĩ ndamĩona. Ngai arokĩgocwo. Andũ a Gaciĩ Mwathani arogocwo. Ndĩ Gaciĩ na ndĩ mũrata wa Ngai TV. Ndirĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, no na Theophilus TV nĩyo nguonaga. Ndaingĩra Signet nĩ ndamĩona. Amen. Mũtikiuge Mwathani arogocwo mũno na muge amen. Hatirĩ ironeka cierĩ gũkũ gwitũ nĩ igwĩte, nĩ ĩriu mũkũrora, mũgerie kũmĩroria na mwena wa Limuru. Ũguo nĩguo twĩragwo. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ wothe tũrarutanie nawe nĩ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na nĩ wa kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, tondũ nĩ tũrenda ona andũ arĩa me kũraihu, acũcũ arĩa me kũraihu, aguka na tata arĩa me kũraihu, kũrĩa Pang ĩtangĩkinyia ũhoro, Signet ĩgakinyia. Wĩra ũyũ wothe tũrutaga nĩ tondũ wa kwenda Ngai, na ndĩũrutaga tondũ nĩ nyendete Ngai wakwa, na no nginya ndute wĩra. Ona wakorwo nĩ maũndũ expensive mũno,
Ngai witũ no atũteithagia na ageka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩretetera hanini kũmũhe ndagĩka nyinyi, na wakorwo wĩ haha na wĩ mũndũ wĩ kwanyu wĩ kũraihu, mere maethe mũrata wa Ngai TV, ti arĩa me Nairobi kana kĩrĩa, nĩ arĩa mena kũrĩa thĩiniĩ mũno. Tondũ nĩ kũrĩ mũthuri ũnjĩrire Bahati nĩ iranyita cierĩ, ngũhũrĩire thimũ. Yes. Ũguo nĩ ihinda rĩa nake wathakie mũndũ nake no kĩrĩa no kũrigwo rĩngĩ nĩ kuga aroria TV igĩrĩ nĩ ciaki, mũngĩmwĩra nĩ ciaki inyuĩ, inyuĩ mũngĩmwĩra nĩ ciaki, TV igĩrĩ nĩ ciaki. Onani noguo ndĩroria tawe, onani ngũrio tawe nĩ ciaki. Bwana asifiwe sana. Okay, ũyũ ngwĩciria nĩ hĩndĩ aingĩra ndarĩ ho tũkĩambĩrĩria Theophilus, ndakoretwo ho tũkĩambĩrĩria mũrata wa Ngai, nĩkĩ aroria explain nĩ ciake na nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Na nĩ ngorio tawe mũrũ wa ithe witũ, nĩona niĩ ndĩroria nĩ ciaki. Hallelujah. No Ngai nĩoĩ nĩ ciake. Ndukanamakio nĩ mũndũ wĩna roho wa ũiru, ndukanamakio nĩ mũndũ ũrĩa gũthitangaga kũrĩ thũ, to ihinda rĩa kinya rĩa kũharaganio mekũharaganio thĩ. Na mũhingũrie maitho mwĩrorere ũrĩa Ngai witũ egwĩka, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ndikuga Ngai witũ, ngwaria ũhoro wa Ngai wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ egũcokerio hau nĩ andũ, na tondũ ndanoria woro-inĩ ũria inbox-inĩ rĩ, ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Thank you. Ũyũ igano ara search, ndĩmũhe time, njetere mwanake wake oke amũrorere. Na nĩma mũndũ ũtoĩ gũsearch rĩ, ndangĩhota. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega ndĩmwĩre Theophilus TV ĩranyitĩkana Eldoret na Nairobi na Pang. Nayo mũrata wa Ngai TV nĩ ĩranyitĩkana wega thĩinĩ wa Nyandundo, ĩkoragwo ĩkuĩte area nene mũno, Laikipia, Nyeri, Murang'a, Nuthu, Embu, Meru, kũndũ kũingĩ. Na tũgacoka tũkaingĩra thĩinĩ wa Nairobi area na Signet, mũrata wa Ngai TV. Na nĩ tũgũcatch up wega ndona woro-inĩ Loici akiuga andũ a Gaciĩ aingĩ. Gaciĩ nyumbani, Ngai amarathime othe. Na Gaciĩ ndĩreciria ũhoro waku andũ a Ngai. Nĩ cia Ngai mũnene cierĩ irateithia Ngai. Ũcio nĩ mũndũ woria kĩũria kĩega nĩguo kĩmume. Ni mzuri uongee ikutoke, my brother, my sister, ongea ikutoke. Maũndũ marĩa mothe mũhingĩrĩirie magĩthire maria imamume, ongeeni imutoke. Alafu nĩ ũkũigua wahũcũka wega. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Na nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Job
kwario ndukume uguo ndukaigue thina gukorwo ukihuthira kiugo kia Ngai. Sara raiga gwitu bado the first TV ori mwana wa Ngai TV hasijafika tajira ni eri eriku nigetha menye wega ndirarikana na ndathiite kwanyu gucera tajira ni eri eriku nigetha njurie nturenda maundu ta maya muno. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ndũrĩ ũrambĩrĩria kũigua ũiru na nĩ ũiguaga ũiru, ambĩrĩria kũ practice. Ambĩrĩria gwĩka practice ya ũiru. No angĩkorwo nĩ ũrenda gũkũũrwo ũkũũrwo. Tondũ Jehova Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai na nĩ Ngai nyendete. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete nawe ibuku rĩa Ezekieli na nĩndona tũkĩrwo nĩ wanjirwo atĩ na ona Ngai angĩtuongerera ingĩ no tũcokie ũguo na ici ti njiganu. Ngai arokĩgocwo. Niĩ ndĩkenagĩra rĩmwe nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩngenaga nĩ Ngai. Ndikena nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ, ngenaga tondũ Ngai nĩ Ngai. Na kwĩ maũndũ ona ni makwa itangĩhota kũ explain tondũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ ti mũthĩni andũ aitũ. Na ndũrĩte ndĩmwĩrĩte ũguo. Ngai witũ nĩ gĩtonga kĩnene mũno. Na ndũngĩikara na gĩtonga thĩinĩ. No ũkwĩrwo wĩ wa Saitani. Tondũ gĩtongio nĩ indo cia baba witũ. Tũtingĩtĩkĩra ithuĩ tũtigayagĩra ndamathi ya indo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Reke ngũthomere Ezekieli 6 raini ya 10. Nao mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, tondũ ndiaririe ndeto cia tũhũ rĩrĩa ndoigire atĩ nĩngameka ũũru ũcio. Ngai witũ ndahenanagia, na Ngai witũ ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Ngai witũ ndaragia njuku-inĩ. Ngai witũ ndaragia akĩmenereria. Ngai witũ aragia tondũ nĩ Ngai. Na thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ Ngai athurĩte wa gũtuĩka spokesman wa kwaragĩrĩria kana spokeswoman wa kwaragĩrĩria maũndũ marĩa andũ makona matũhũhũ namo. You'll study together a range of business disciplines such as digital marketing, leadership, and HR, which are key to any kind of business today. But you will also study specific hospitality or global business areas depending on which pathway you choose to follow. This intensive but rewarding 6 months is followed by an internship where you will also complete your thesis, or as we call it, the independent research project. So within a 12-month period, you have moved through a set of fantastic modules and testing your own research abilities to result in 2 internationally recognized master's degree awards.
nĩ wĩra tũrehe, nĩ gwĩtũma tũretũma, na wĩra ũngĩ tũretũma ti witũ. Na ũkĩaria rũthiomi ũtoĩ-rĩ, nĩ wĩcukaga we mwene. Tau niĩ ndingĩhunjia na Gĩthũngũ tondũ ndiũĩ Gĩthũngũ. Ugai ameni. Ndingĩhunjia na Gĩthweri tondũ ndiũĩ Gĩthweri. Ndingĩhunjia na Kĩbaranja tondũ ndiũĩ Kĩbaranja. Na ndikwenda kuga the nyingĩ. Na it was crying. It was very, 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 very. No igua? Njaragia rũthiomi rũrĩa njũĩ na ndĩ na ũma naruo. Na nĩruo ndĩtĩagĩra. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩraga ndingĩngũgũ haha, tenyingĩre Gĩthũngũ-inĩ ndĩmũkenie. Atĩ mũigua atĩ Gĩthiri aratorekia Gĩthũngũ gũtorekia. Ti Gĩthũngũ kĩrona Ngai kana Gĩkũyũ kana Gĩthweri. Nĩ kũhingia maathani 10 ma Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Matua marĩa we ũtuĩte nĩ marĩkũ? Ta njĩra matua marĩa ũtuĩte nĩ rũrĩkũ? O rwa Nyambo. Nĩruo ngwethaga rũrũ rwa Nyambo nĩ ngũtũmana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra we matua marĩa ũtuĩte nĩ marĩkũ? Mũgũtũũra mũgiagwo nĩ andũ nginya rĩ? Mũgũtũũra mũiguagĩrwo ruo nĩ andũ nginya rĩ? Mũgũtũũra muonagĩrwo nĩ andũ nginya rĩ? Mũgũtũũra mwĩciragĩrio nĩ andũ nginya rĩ? Mũgũtũũra mũtuagĩrwo matua nĩ andũ nginya rĩ? Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ nao mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Tondũ ndiaririe ndeto cia tũhũ. Rĩrĩa ndoigire atĩ nĩ ngameka ũũru ũcio. Andũ arĩa magekwo ũũru nĩ arĩkũ ariũ na arĩa ithe witũ? Tarĩu tondũ ndingĩrĩte thikũ cigana maita maigana ũna rĩ, ndĩraiguaga ndĩna thiirĩ wanyu. Ngona nĩ mbatiĩ kũingĩra nĩgetha nyũmĩrĩrie ciana ici cia baba. Tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya. Rĩambere na ndaingĩrĩte nĩ rapero ya regi nĩ kũrire ĩno. Ndĩrerirwo ndĩmĩcenjie nĩ kũrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matua niĩ marĩa nduĩte ti ma gũkenia kĩrĩndĩ. Na ti ma kũinamĩrĩra athamaki na andũ arĩa marĩ igweta. Hau mũnyitage mũno. Nĩ ma kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Na ndirĩ wa kũguoyohia ũguo ndũmeciragia. Aca. Matua marĩa ngoragwo nduĩte ti ma kũguoyohio. Na ti ma kũinamĩrĩra mũndũ. Onawe matua marĩa ũtuĩte nĩ matigĩkorwo matarĩ ma kũinamĩrĩra mũndũ. Inamĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndaragia ndeto cia tũhũ. Ngai ona angĩaga kũndũĩrĩra nĩ arũĩrĩre kiugo gĩkĩ njaragia. Mwathani arogocwo. We nĩ ũrona Ngai tararia ndeto cia tũhũ igũrũ rĩaku.
Nĩ ũrona Ngai tararia ndeto cia tũhũ igũrũ rĩa thũ cia wĩra wake. Nĩ ũrona Ngai tararia ndeto cia tũhũ igũrũ rĩa arĩa manyariraga na manyũrũragia wĩra wa Ngai. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake taragia ndeto cia tũhũ, aragia ndeto ng'ima. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 11 Ezekieli 3:11, ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, thukia guoko gwaku na ũgũthithie kũgũrũ thĩ, uge atĩrĩ, he woiyeia nĩ ũndũ wa maũndũ mothe methahu marĩa manekwo nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ makagwa moragĩtwo na rũhiũ rwa njora na mathirĩrĩkĩre nĩ ng'aragu, ona maninũkĩrĩrio nĩ mũthiro. Bwana asifiwe sana. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa iya, mwarĩ wa iya, mũndũ wa iya, kũrĩ atĩ andũ a iya atĩ thukia guoko gwaku, ũthukie guoko gwaku ũguo no gũthithie kũgũrũ thĩ ũguo, ũgũthithie kũgũrũ thĩ, uge atĩrĩ, he woiyeia nĩ ũndũ wa maũndũ mothe methahu marĩa manekwo nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ makagwa moragĩtwo na rũhiũ rwa njora na mathirĩrĩkĩre nĩ ng'aragu, ona maninũkĩrĩrio nĩ mũthiro. Ngai akĩra Ezekieli na mũgambo mũnene. Hallelujah. Thukia guoko gwaku. Ezekieli, thukia guoko gwaku mũrũ wa mũndũ, no gũthithie kũgũrũ thĩ, no gũthithie kũgũrũ thĩ, uge atĩrĩ, he woiyeia nĩ ũndũ wa maũndũ mothe methahu marĩa manekwo nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ makagwa moragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Wariũkĩka gĩthukathukaga guoko gwaku ũguo kĩgũthithagia kũgũrũ thĩ, ũkiugaga andũ arĩa mothe, maũndũ marĩa mothe methahu, na andũ arĩa othe makararĩtie uge wa Ngai, na andũ arĩa othe maconorithĩtie Ngai magakua, makagwa moragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũrũ wa mũndũ akĩrwo athukathuke guoko gwake. Ewe ũngĩthukathuka guoko gwaku wĩhĩtĩre kĩ? Nĩkĩ gĩkĩ ũngĩthukathuka guoko gwaku wĩhĩtĩre? Niĩ no thukathuke guoko gwakwa mũthenya wa ũmũthĩ na ngũthithie kũgũrũ gwakwa thĩ, ngĩthukathukaga guoko gwakwa, ngiugaga we ndũkũra, ngiugaga kanitha wa Ngai ndũkũra na ndũkũra, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩtikora. No thukathuke guoko gwakwa ngĩgũthithagia kũgũrũ gwakwa thĩ, mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũguo mũrũ wa mũndũ Ezekieli erirwo eke. No thukathuke guoko gwakwa na ngũthithie kũgũrũ gwakwa thĩ, njuge gũtirĩ mũndũ wa Theophilus Church ũgũkua, na gũtirĩ ũgũkua. Na nĩ njĩraga Ngai ũguo, ngamwĩra nĩ ndirabatara thakame ya andũ atĩ nĩgetha kĩgongona kĩihũre andũ. Yaku nĩ iganĩte, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No thukathuke guoko gwakwa ũguo njuge andũ arĩa manyumĩte thutha matiĩthira na matigũkua, na matiĩrwara na matikuo nja, matahunjĩtie Ngai.
Bwana asifiwe sana. Atethukia guoko gwaku na uguthithie kuguru thi, uge atiri he woiya ni undu wa maundu mothe methahu maria manekwo ni andu a nyumba ya Isiraeli ni undu ri makagwa moragitwo na ruhiu rwa njora na mathiririkire ni ng'aragu ona maninukiririo ni muthiro. Nigwendaga twicirie hanini uhoro wa ng'aragu ari na ithe witu. Takuhiriria karamu gaku. Takuhiriria karamu gaku na ibuku riaku. No nyite maundu maya ngukwira. Kwi ng'aragu irekereirio ya mirimu. Huthire kiugo gitangitaukika wega kana kigitaukika wega. Mirimu iria ikuo ni mihutu muno. Irabatara mbeca nyingi, iraria mbeca gukira mutu wa ngima. Mirimu iria ikuo ni mihutu muno. No yukite na ng'aragu ya kunyarira wira wa moko ma Ngai. Mirimu iria ikuo ni mihutu muno. Tondu mirimu no kuriraria, no kuriraria. Niki giki kiaria kwi mundu uria Ngai ombire. Mirimu ni kuninira nina, ari na ithe witu. Iraria mwana munyinyi, ikaria muthuri, ikaria mwanake, ikaria muiritu, ikaria mutumia, tondu mirimu ni mihutu muno. Muci ugatigwo utari mbembe, muci ugatigwo utari ng'ombe, muci ugatigwo ona kuri kundu mirimu ino iraria ikaria nginya migunda. Tondu tuhuritwo na mirimu mihutu. Tuhuritwo na ndwari hutu. Ni uhoro muritu. Tondu ithuĩ tureciria o uhoro wa ng'aragu ya irio. Takira hau. Utige gwiciria o uhoro wa ng'aragu ya irio cia kuria na mai ma kunywa. Tawecirie uhoro wa maundu maria mahutu mena ng'aragu thiini wa thi. Kindu kia mbere ndakwira murimu ni mihutu. Iraria tegutigia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke ngwire undu ungi. Ndakwira mirimu ni mihutu. Iraria ikaria ng'ombe, iraria ikaria ploti na wi muira. Mirimu ndiratigia. Hallelujah. Ngai witu ni atuteithie. Uguo mirimu ina ng'aragu ngikwira undu ucio ungi na wi muira. Ona we to uko wagire guthoma na wagire gukinyaniria wega maundu-ini kana ni wacereirwo ni gwika maundu ni tondu wa murimu uria waingirire kwanyu ukiria tonga wanyu wothe. Baba wanyu akirwara kana mamu wanyu akirwara kana your brother kana your sister kana mwana waku ukiria nyingi muno. Murimu woko kona ni murimu ukite thiini wa mundu no ukite na ng'aragu ya kunina kiria kiri mucii. Nigwenda ujire kana nyuranyita uria ndiroiga. Bwana asifiwe sana. Na wambe wone ng'aragu ya murimu.
Hallelujah. Teke gũtarĩria ũndũ ũngĩ. Hetwo ũgĩ nĩ Ngai. Ciugo icio nĩ ciugo cia ũgĩ. Nĩ ciugo cia ũmenyo na ciugo cia ũtaũku. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wahũtire. No ti ngima ũtararĩa. Ti cai ũtaranyua. Ti nyama ũtararĩa. No mwĩrĩ ũyũ nĩ wahũtire. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wahũrirwo na ng'aragu. Ĩtataũkĩkaga wega nĩ atĩa mwĩrĩ ũrenda. Na kwĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte gũkũruta na ngĩkwĩra kwĩna thĩna. Tondũ kwĩna ng'aragu, kwĩna nyota ũrekereirio. Na andũ aingĩ nĩ megwĩtĩkania na niĩ haha. Wanyua maĩ matheri ndũranyotoka. Nĩ ũkũiga ũcũrũ haha. Nĩ ũkũiga juici haha. Ũkaiga cai haha. Ũkarigwo nĩkĩ gĩgũkũnyota na ũkanyua ciothe. No ũkaigua bado no ũrenda. Tondũ kwĩna ng'aragu ĩrekereirio thĩinĩ wa mũndũ. Na kwĩna roho wa kĩũnũhu wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrekereirio nĩ Saitani. Tũrabatara deliverance ithuothe. Ũgakoragwo ũrenda kũrĩa gĩkĩ, ũrenda kũrĩa gĩkĩ, ũrenda kũrĩa gĩkĩ, ũrenda kũrĩa gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwĩrĩ ũkarekererio nyota. Ũkanyotera indo ciothe na ũgacinyua no ndũranyotoka. Ũkarĩa indo ciothe no ndũrahũna. Tondũ ng'aragu nĩ ndekererie thĩ. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũtigwĩtiria ihũra rĩa ng'aragu. Na andũ maigua kwĩ ng'aragu megũthiĩ magũre mĩcere maige thitoo. Nĩ mũkũiga mĩcere ĩyo no mũrĩe na mũtihũne. Nĩ mũkũiga magetha manyu thitoo no mũrĩe na mũtihũne. Tondũ nĩ kũrekereirio ng'aragu ya mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrekereirio ng'aragu ya mwĩrĩ. Ng'aragu ĩrĩa ĩngĩ ndĩreciria ũhoro wayo. Kwĩyenda, roho wa kwĩyenda. Nĩ mũĩ roho wa kwĩyenda ndwendete Ngai. Roho wa kwĩyenda ndumĩranaga wega Ngai-inĩ. Tondũ renda ũkorwo nĩwe wĩho na nĩwe kusema. Na roho wa kwĩyenda nĩ ũraciara njũragano. Roho wa kwĩyenda nĩ ũraciara njũragano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. He mũndũ ndarĩirie ũmũthĩ ndamwĩra ona rũhiũ rũrĩ ona ng'aragu nĩ rũranyotera kũũragana na gũita thakame. Ngai nĩ atũteithie. Kwĩ hĩndĩ indo ici ciothe igũtũgarũrũka. Na nĩho kiugo kĩa Ngai kiugaga ona riũa rĩgatuĩka thakame. Mweri ũgarũrũrwo ũhana ta thakame. Nĩ kũrĩ na thĩna ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maũndũ mothe marĩa marĩ thĩ ĩno gũtirĩ ũndũ ũtagarũrĩtwo ũgoka na ũndũ waguo. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ aranjĩra nĩ arenda kũhonoka. Njĩka nĩ kiumia gĩkani last week na ngĩmũhoera ahonoke. No rĩu thĩna wake arabatara deliverance nene gũkĩra mũrimũ ũyũ na ndaimono thũku. Rĩu tondũ nĩndahonoka thaa ici rĩ, Ngai arakwĩra ngwambĩrĩria gũtonga rĩ, na ndĩraigua thĩinĩ wakwa mũndũ ũcio ũtarĩ ũndũ ũngĩ arenda na ndoĩ no athomithĩrio na ndarorio ũguo anyũrũrie kana hena information ĩrĩa bindĩtwo nayo nĩ thĩ. Ũrona ta kwambĩrĩria gũtonga rĩ, ngwambĩrĩria gũikara ta mũndũ wa Ngai rĩ, ngwambĩrĩria gũikara ta mũhonoki rĩ, andũ mona gĩthiũgũ makũigua ũrĩa nĩ mũhonoki, nĩarathimĩtwo na gakuo kega, nĩarathimĩtwo, ndaigua mũndũ ũcio e kũraihu no ndarĩ na thĩna, nĩ ũrutani arabatara. Bwana asifiwe sana. Ona no wĩcirie nĩ gũtũrĩka tondũ kwĩna ng'aragu ya ũrimũ ũhonokio-inĩ. Amen. Ndĩmĩtĩte ng'aragu ya ũrimũ kĩhonoko-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ya ũrimũ kĩhonoko-inĩ nĩyo ĩrehaga mbara makanitha-inĩ, na nĩyo ĩrehaga ndigano, nĩyo ĩrehaga maũndũ mothe moru. Ng'aragu ĩrĩa ĩkuo kĩhonoko-inĩ tondũ andũ marang'ang'anĩra ũhonokio nĩgetha marĩe na manyue. Angĩkorwo kwa Ngai nĩguo andũ magĩikaraga rĩ, marĩe nyama rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, kĩngĩhonoke ndĩage nyama rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tondũ nĩ ng'aragu ĩkuo ya maũndũ mataraereweka, nĩguo ndakwĩra. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ tondũ kwĩna thĩna mũkĩru ũrĩa andũ mareciria, makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Kwĩna thĩna mũkĩru makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Kwĩna thĩna mũkĩru. Kwĩna ruo rũkĩru, ruo rwĩna nginya ng'aragu yaruo. Kwĩna thĩna wĩna nginya ng'aragu yaguo. Thĩna mũingĩ wĩna ng'aragu, ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ maya nĩ ũramaigua na nĩ ũramanyita, matikahe gũkũmakia kana gũkũinaina tondũ nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie hau ũguo marĩa ũrona na maitho. Bwana asifiwe sana. Mwĩtĩo nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ. Mwĩtĩo nĩ ugĩte na ng'aragu yaguo, na hau nĩho ũhoro ũkuĩire mbũri ta tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwĩtĩo nĩ ũrĩaga, mwĩtĩo nĩ ũnyuaga, na mwĩtĩo nĩ ũninaga.
Mwĩtĩo nĩ ũrĩaga, mwĩtĩo nĩ ũnyuaga na nĩ ũninaga. Ta njĩra nĩ atĩa wanetĩa nĩ tondũ waguo. Nĩ waga kũnjĩra ngũgĩkwĩra. Niĩ rĩ, niĩ ndigũagũaga. Niĩ rĩ, andũ acio ngũtigĩra nĩ ndamanina othe. Niĩ rĩ, ngũtigĩra mũndũ ũcio nĩ aharagana nĩ athira. Niĩ rĩ, ngweherio nene ũrĩa ndĩ naguo. Ta kabũrĩci kangĩ kandĩkĩtwo handũ. Ti Queen angĩeheria presence yake. Empire yothe ya King nĩ kũgwa ĩgũaga. Nĩ na kũu ĩgũaga ti gũkũ gwa gĩthirĩ. Na kũu nĩ igũaga. O nawe ti gwaku igũaga nĩ na kũu. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ mĩthingi itũ. Ithuĩ nĩ tũĩ kĩhumo gitũ. No tũĩ mũciĩ. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩagĩra kĩhumo gĩaku. Nĩ ũrĩ wetĩĩra mũciĩ waku kwanyu. Ũngĩtĩĩa kĩhumo gĩaku wagĩthira. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanetĩĩre kĩhumo gĩaku. Ndũkanetĩĩre. Never ever. Ona andũ arĩa mũciranĩirwo na ndũkanametĩĩre. Ona mũndũ ũtũranĩtie nake ndũkanamwĩtĩĩre. Ona ũngĩkambatĩra atigwo gũkũ thĩ ndũkanamwĩtĩĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩtĩo naguo wĩna ng'aragu nene mũno. Mwĩtĩo wĩna ng'aragu nene. Na ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Mwĩtĩo ndakwĩra wĩna ng'aragu nene, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wĩtĩkanie nani. Na mwĩtĩo wĩna maũndũ maingĩ mũno ũkuanĩtie ma mĩhĩtwa ya tũhũ. Mwĩtĩo kwĩna maũndũ ũkuanĩtie mehithĩte mũno na mangĩ moimĩru. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ gwĩciria ũhoro wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake. Ngai ũrĩa hunjagia ũhoro wake. Ngacoka ngekĩra tũhunjagia niĩ nawe. Ngai ũrĩa hunjagia ũhoro wake. Kwĩ hĩndĩ Nazarethi yagĩire na mwĩtĩo nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na ĩkĩmũkũma mũno. Na ĩkĩmwanĩrĩra mũno. Na ĩkĩmwĩra nĩ kũhũthĩire mũnabii. Jesu akĩmera nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguĩka kwao. Tondũ nĩ harĩ ciũria yamũririe na nĩ harĩ maũndũ yamwĩrire. We tũiguaga wathiĩ Kaperinaumu nĩ wĩkaga maũndũ manene gũkĩra gũkũ. Na gũkũ nĩkuo ciarĩtwo. Gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Kĩhumo kĩa mũndũ gĩtinyũrũragio na gĩtinyararagwo. Na mũikarĩre waku angĩkorwo nĩ wa kũnyarara kĩhumo, cenjia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ati no ngikinya mucii we waragiria nginya cucu wanyu githungu na ti gukiuga kire mzaliwa ona zaliwa ringi ni mageragia guthikiria githweri gia cucu na makageria kwaria kiugo kimwe kimwe. Ndakwira ni hari mundu mwe wa gwitu na ndendaga kuigua kiugo horo ucio. Athire bururi muna mieri 6 agiuka atoĩ Gikuyu na thiĩte imĩte college. Tani ta rĩu njoke kũu kwanyu mieri ĩyo njoke gũkũ itarĩ Gĩkũyũ. Ngana to mũnjoire kĩboko andũ a Ngai. Na kũrĩroka gwĩtĩra nĩ kĩhumo gĩaku. Kĩhumo kĩa mũndũ gĩtitiagĩrwo. Kwĩrĩ ũndũ ũmwe wa kĩhumo gĩaku ũtarĩ weciria na ũtoĩ. Kĩhumo gĩtiriganagĩrwo nĩwe. We no ũriganĩrwo nĩ kĩhumo no kĩo gĩtingĩriganĩrwo nĩwe. Hallelujah. Na kĩhumo nĩ gĩtaraga ciana ciakĩo. Niĩ ndĩnda maũndũ ma gĩcagi, ndĩnda maũndũ ma nakũu. Tũrĩ na gũgĩthiĩ njikare hau na andũ arĩa angĩ tũgũkĩrana atĩa. Kĩhumo nĩ gĩkũĩ na gĩtiriganagĩrwo nĩwe. We nĩwe ũriganagĩrwo nĩ kĩhumo. Gĩtiariganĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Gĩtiariganĩirwo nĩ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩtũramenya we nĩwe mwana wa mũtheremara ũrĩa, mũnabii wa ihinda rĩrĩ. No nĩtũigua maũndũ marĩa maingĩ wekire Kaperinaumu. Gũkũ gwitũ ndũrĩ ũndũ ũtwĩkĩire. Tũringĩre ciama ona ũngĩthiĩ kũ kana kũ, kĩhumo gĩaku gĩtiriganagĩrwo nĩwe. Iganjo rĩaku rĩtiriganagĩrwo nĩwe. Ona cucu mũkũrũ ũtĩa wa mĩaka 100 kũrĩa oimire, kĩhumo gĩtiriganagĩrwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Menya kĩhumo gĩtirĩ kĩriganĩro. Ũguo kĩhumo gĩtiriganagĩrwo nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩhumo gĩtiriganagĩrwo nĩwe. Ngwĩre ũndũ ũngĩ. Njika nĩ ũrĩ wamenya. O kĩhumo nĩ kĩrĩ ũtonga wakĩo. Gũkĩrĩ andũ thiaga ũgakoraga kwa wothe guka wa warĩ mwarimũ, baba warĩ mwarimũ, one arimũ. Guka wao athomithagĩria mũtĩ-inĩ, baba wao makĩingĩra irathi cia ndoro. Ũmũthĩ ũyũ wĩ ũrathomithia na kompyuta. Hallelujah. Kĩhumo gĩtiriganagĩrwo nĩ wĩra wakĩo. Kĩhumo gĩtiriganagĩra nĩ wĩra wakĩo. Nĩndirikanaga gwĩ kĩbati gĩatũraga gwitũ mũciĩ. Tweragwo atĩ kĩarĩ kĩa ngari ya guka. No niĩ ti guka ndonete. Niĩ guka ndiamũkorereire, akuĩte tene mũno. Baba wa baba witũ. No nĩ twakenaga mũno. Tũbĩte kĩbati kĩu gĩakorwo yandĩkĩtwo KJQ 130, twĩkarĩ 132 kana 135. Rĩu ndatũraga ndĩgĩikaragĩra ngũiga ĩno yarĩ ngari ya guka, no ti ngari ndonete. Bwana asifiwe sana. Ti ngari njũĩ kana yarĩ rũgũrũ kana itherero. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Kĩhumo gĩaku gĩtiriganagĩrwo nĩwe. We nĩwe wĩrigithagia kĩhumo. Na wakorwo nĩ ũranjigua ũnjĩre ameni. Wena nĩ ũthiaga kũũria andũ mũndũ no. Na mũndũ mwathomaga nake kuma 1 nginya 8. Ũcio ti mũndũ wa kũriganĩra. Nĩguonete tarĩ Kamanjũra. Ndacoka ndona nĩ wakũra mũno. Kagĩcagi gĩgũthũkĩire atĩa?
tiga mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Thukia guoko gwaku uguthithie kũgũrũ thĩ, warie maũndũ marĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩigana megũthukia guoko kwao na magũthithie kũgũrũ thĩ moige nĩ tũgũthiĩ rĩu, nĩ tũkũruta wĩra wa Ngai rĩu. Mwanathuka guoko na mũkagũthithia kũgũrũ thĩ na mũkahuria nginya ndoro na ndaka na tĩri na rũkũngũ ciothe na rĩũmba itukanĩte, nĩ tondũ wa ũũru wa maũndũ marĩa mũragerera thĩinĩ wamo. Niĩ nderire Ngai njohora gũthukathukagia guoko na kũgũthithia kũgũrũ thĩ, ngĩhĩtĩra ũyũ kana ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Iwe wathukathuka guoko rĩ na wagũthithia kũgũrũ thĩ rĩ, ũtuaga matua marĩkũ? Ithuĩ wona twathukathukia guoko gwitũ na tũgũthithie magũrũ thĩ, tũgũtua matua ma gũtungata Ngai ũyũ. Na ndũkariganĩrwo nĩ kĩhumo gĩa kiugo gĩkĩ, tondũ kĩhumo gĩtingĩriganĩrwo nĩwe. Niĩ ona no ndiganĩrwo nĩwe, no kĩhumo gĩa ithe Ngai gĩtingĩriganĩra. Oguo tangĩriganĩrwo nĩ kĩhumo kĩa maitũguo na thoguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Thukia guoko gwaku uge no gũthithie kũgũrũ thĩ, uge ndikariganĩrwo nĩ uge wa Jehova Ngai, ndikariganĩrwo nĩ uge wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ndikariganĩrwo nĩ ũtoranio ũrĩa Ngai andoranĩirie naguo. Niĩ ndĩratambũrũkia guoko gwakwa ngagũthukia ũguo guoko gũkũ gwakwa ngagũthithia kũgũrũ thĩ, ngoiga ndikariganĩrwo nĩ ũgitĩri ũrĩa Ngai aheaga na ũrĩa ahete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndikariganĩrwo nĩ ũtugi ũrĩa Ngai andugĩte naguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikio ndĩrakwĩra ũthukie guoko gwaku. Thukia guoko gwaku no gũthithie kũgũrũ thĩ. Thukia gũkũ guoko no gũthithie kũgũrũ thĩ mũno na mwana wa ithe witũ. Uge na andũ arĩa aganu makĩninũkio niĩ ndikũninũkio. Ngai nĩ ngũrũgama ũtheru-inĩ waku na nĩ ngũrũgama kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ ngũtũũra ngwĩhokete wĩ Ngai. Thukia guoko gwaku no gũthithie kũgũrũ thĩ. Uge we ndũgũkua na rũhiũ rwa njora nĩ tondũ wa ng'aragu nenenehete. Ũgũkua nĩ gũkinyia matukũ wĩhokete Ngai. No ũmenyo wa Ngai ndũkũũtwara kaburi-inĩ. Ũtungata wa Ngai ndũkũũtwara kaburi-inĩ. Iheo cia Ngai ndũgũcitwara kaburi-inĩ. Nĩ ũkũrĩkĩrĩria wĩra wega. Ũkua ũtarĩ kĩndũ. Nĩ wega gũkua wĩ empty. Nĩguo tũrarĩrĩria mũtumia ũngĩ. Ũkue wĩ empty. Mbegũ iria wĩ nacio ngoro ũhandĩte na ikagĩa na kĩmeru. Kĩrathimo kĩrĩa wĩ nakĩo rekereirie no karathima andũ a Ngai na magathiĩ magathĩra na magathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ũgatigwo wĩ empty. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo wĩ mũrutani, ũkarutana ũrutani ũgathira ũgatigwo wĩ empty. Ndũgatware ũrutani ũcio kaburi-inĩ. Thukathukia guoko gwaku no gũthithie kũgũrũ thĩ. Uge niĩ ndikũninwo nĩ Jehova Ngai na rũhiũ rwa mawaganu. Ndikũninwo nĩ Ngai ũrĩa nyendete na rũhiũ rwa ũũru. Ndikũninwo nĩ ng'aragu ĩno ĩkuĩtwo nginya nĩ mĩrimũ
Bwana asifiwe sana. Itajiragia atiriri, ng'aragu na kũhũta nĩkĩ kĩnene? Ng'aragu na kũhũta nĩkĩ kĩnene? Bwana asifiwe sana. Tondũ ng'aragu yaneneho na yabatithio marĩtwa, tajira ng'aragu na kũhũta nĩkĩ kĩnene? Bwana asifiwe sana. Na ndũkae gũkoma takinyũrwo nĩ ihinda rĩa kũũria ciũria. Nĩ wega ũnjĩre ng'aragu na kũhũta nĩkĩ kĩnene? Hallelujah. Nĩgetha Ngai eke ũndũ mũnene. Kana nĩ cia nyina ũmwe hihi? Nĩ niĩ ndĩrenda kũmũnaca. Ng'aragu andĩka hau na kũhũta. Kũhũta no tũkuoe, wahũta warĩa nĩ ũhũnaga na kũhũta kũuma nakuo gũgathira. Ng'aragu yonyoteire thakame ya mũndũ ũtigagĩrĩra nĩ wamĩita. Ng'aragu yonyoteire muoyo wa mũndũ ũmwethaga mũthenya na ũtukũ na ũgatiga nĩ wamũraga. Na ng'aragu nĩ ĩrĩ mwĩhĩtwa. Ng'aragu nĩ ĩrĩ mwĩhĩtwa. Tarora rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Esau na Jakubu. Akĩendio rigithathi nĩ tondũ wa ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu ndĩkoragwo ya kawaida ariũ na ithe witũ, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Ng'aragu ndĩkoragwo ya kawaida. Na ng'aragu nĩ ĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa ndaimono. Ona rĩrĩa kwanarotwo nĩ andũ a Ngai ng'ombe 7 hĩnju na ng'ombe 7 noru. Ici hĩnju ikarĩa ng'ombe 7, ici noru, no igacoka o ũrĩa yoima. Ng'aragu nĩ ta ndwari na mũrimũ, ng'aragu ĩthengagio nĩ Ngai. Ĩtĩkĩrai mũthengio ng'aragu-inĩ ya maũndũ ma thĩ. Ĩtĩkĩrai tũthengio ng'aragu-inĩ ya maũndũ ma thĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩna ng'aragu naguo? Ĩkũhũta-rĩ, nĩ ũhũtagĩra maũndũ marĩa mothingu. Kũnyota nĩ ũnyotagĩra maũndũ marĩa mothingu. No ng'aragu ya kwĩrirĩria mĩgũnda ene na ũkamĩtunyana na ũgathiĩ nayo. No ng'aragu ya kwĩrirĩria atumia ene na ũkamatunyana. No ng'aragu ya kwĩrirĩria mawagano, no ũgeka mawagano macio. Ngai nĩ atũteithie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndona mwacokia wega. Ndona mwacokia ũndũ mũthaka. Ndona moiga. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ mwacokia wega inyuothe. Ngai amũrathime. Amen.
Ariũ na ithe witũ, ndĩmwĩre ũndũ na ndĩmũrute. Kiugo kĩa Ngai kĩringithanagio na mũgate, na ndũngĩkorwo na ng'aragu ya mũgate, no ũkorirwo na huta ya mũgate, nĩgetha ũtũũrio muoyo nĩ mũgate. Naguo mũgate ũyũ wa muoyo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũguo ndangĩreka ũgĩe na ng'aragu, ndũgatuĩke iherithia kana wa kũherithio, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ambagwo mũtharaba igũrũ, nĩ kuohora ohoraga andũ mehia-inĩ, na akuire nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩarĩ na ng'aragu ya mawaganu, kĩrĩndĩ nĩ kĩarĩ na ng'aragu ya mehia, kĩrĩndĩ nĩ kĩarĩ na ng'aragu ya ũiti wa thakame, rũhiũ nginya rwa rĩithi na rwa thamaki rwatũraga rwĩharĩirie kũgera ngero. Bwana Yesu asifiwe sana. No ng'aragu ĩno yothe, thĩna ũyũ wothe wathengirio na mũthenya ũmwe nĩ igongona rĩrĩa rĩetĩkĩrĩkire nĩ igũrũ, nĩ igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũteithie, na Ngai agũteithie na ndeithie twehere ng'aragu-inĩ ya maũndũ marĩa megũtũma tũũranwo na Ngai, tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũtũma andũ moranwo na Ngai nĩ tondũ wa ng'aragu. Kũhũta, ona nĩ ũnyua kajuici ngirathi ũkaigua nĩ wahũna. Bwana asifiwe sana. Rekei tũũrĩre ng'aragu. Teke tũthome raini ya 12. Mũndũ ũrĩa wĩ kũraya rĩ, akoragwo nĩ mũthiro, onake mũndũ ũrĩa wĩ gũkuhĩ rĩ, akagwa oragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Onake ũrĩa ũkahonoka atigare aninwo nĩ ng'aragu, taine ng'aragu. Ũguo nĩguo ngamahingĩria mathũgũta makwa, na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ niĩ 13 nĩ niĩ Jehova, hĩndĩ ĩrĩa andũ ao arĩa moragĩtwo magakorwo marĩ mĩhianano-inĩ yao ya kũhoywo, na marigicĩirie igongona ciao na ndwere ciothe, o gĩthũngũri-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩraya, ona tũcũmbĩrĩ-inĩ tuothe twa irĩma, ona gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru, ona gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũrĩa wothe mũtungu, harĩa macinagĩra mĩhianano yao yothe ya kũhoywo mahuti marĩa manungaga wega. Raini ya 14. Naniĩ nĩngamatambũrũkĩria guoko gwakwa, na nĩngatũma bũrũri wanangĩke na ũkire ihoru, kuma o werũ-inĩ ũrĩa wa Dibila, o kũndũ guothe kũrĩa mũtũũrĩte, nao makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. No ririkane ibuku rĩrĩ tũrĩthomete mũno hau 6, na nĩ wega kũririkanaga, nĩkĩo ndakwĩrire twathoma ũkanyita, nĩgetha ona tũkageria kũhũthahũthia mũikarĩre wa handũ hamwe. Although naguo mũikarĩre wa handũ hamwe ũkaga na njĩra ya Roho Mũtheru, nĩgetha andũ aya makaigua na makanyita ũhoro wega makaũgwatĩria. Ta rĩu ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo na example ya ũndũ ndũriganagĩra. Nĩkĩo kuona Jesu Kristo nĩ aikaririo thĩ nĩ arutwo ake makĩmũria, Mwathani, ũheanaga ũhoro na ngerekano nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩmanyitaga ngerekano mũno. Ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu ũhonokio nĩ Ngai. Guoko gũkũ kwa Ngai gwatambũrũka wĩ harĩa ũrĩ, nĩ ũkuonekana.
guoko guku kwa Ngai gwatamburukio ari haria riri agukinyire wi haria riri ni ukuonekana. Mwathani arotuteithia, Ngai witu arotuhotanira. Kwina guoko gugutamburuka iguru riaku na ni kwiririirie gugukinyira. Kwina guoko gugutamburuka iguru riakwa na ni kwiririirie kunginyira. Ariu na ari ithe witu, Ngai ni atuteithie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwina guoko gugutamburuka iguru riaku guke gukurute ng'aragu-inĩ iyo ukoragwo nayo ya uiti wa thakame. Gwi guoko kwa Ngai gugutamburuka iguru riaku guke gukurute murimu-inĩ ucio, guke gukurute thĩna-inĩ ucio, tondu ni guoko kwa uri uri uhoti kuratamburuka. Kuri guoko kwa Ngai gugutamburuka iguru riakwa guke kuhe uhoti wa ugitiri na hinya wa Ngai ukorwo uri hamwe nani. Gwi guoko kwa Ngai gugutamburuka kona ciothe nya ciumaga ruhuho, wega no tugi wa Ngai witu wonekane. Gwi guoko kwa Ngai witu gugutamburuka gugutithukania na huta ya mithemba yothe na ng'aragu cia mithemba yothe, tondu Ngai ni Ngai. Amen. Tondu Ngai uri uhoti ni Ngai. Gwi guoko kwa Ngai gugutamburuka guke gukurute kioho-ini kiu wohetwo. Guoko kwa Ngai uyu witu gutamburuka gukinyirire wi haria uri gukurute kioho-ini kia mirimu na kia mathina. Guoko guku gutamburuke gukurute wonje-ini, gukurute thina-ini. Guoko kwa Ngai gutamburuke gukuohore minyororo yothe ya ndamathia, nigetha ritwa ria Ngai witu riture ho, na nigetha ritwa ria Ngai witu rinenehe. Ngai arotamburukia guoko gwake iguru riaku, na ithuĩ tubuate maundu maria Ngai aroiga na maundu maria turerwo ni maandiko, nigetha na guoko kwa Ngai gwatamburuka guoka iguru ritu ukoragwo ni turahingia uge wa Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni urahingia uge wa Mwathani, ni urahingia uge wa Jehova Jire. Ini ui cikaro ingĩ mukoragwo itikoragwo na Ngai. Woro nyingĩ andũ makoragwo thĩinĩ ũcio itikoragwo na Ngai. No rĩrĩa wathiĩ woro-inĩ na mũndũ wĩna Ngai ũtuaga wĩ mũhonoku mũno na gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No nĩ ũthiaga itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Na nĩkĩo maandĩko matheru ma Ngai moigaga thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 6 uko ndirahĩtia nĩ tũthomete maandĩko macio rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorinitho wa mbere 6 tũtahũmbũrĩria andũ a Ngai ndakinya wa kerĩ. Na ndĩcirĩtie mũno mũno Akorinitho wa mbere 6 tathikĩrĩria ũigue. Ndenda 6:10 kana aici kana andũ a ritho iraya kana arĩa arĩu kana arumani ona kana ahahani-rĩ, acio othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩaku-rĩ, nĩ ũkuma ũici-inĩ. Ngai guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩaku-rĩ, nĩ ũgũtiga ritho iraya, na ritho iraya-rĩ nĩ rĩingithanagio na gũcumĩkĩra kĩndũ kĩa mũndũ. Guoko kwa Ngai gwatambũrũkia
watambũrũkia igũrũ rĩaku rĩ, nĩ ũgũtiga ũrĩu wa mĩratina na njohi ingĩ. Rĩu nĩwe ũĩ. Guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩaku rĩ, nĩ ũgũtiga gũtuĩka mũrumani. Guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩaku rĩ, nĩ ũgũtiga gũtuĩka mũhahanyi. Tondũ andũ aya othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Mũici, mũndũ wa ritho iraya, ona mũrĩu ona kana mũrumani, ona kana hahanyi, acio othe gũtirĩ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Guoko ũguo kwa Ngai ũrenda gũtambũrũke gũkũhonokerie kĩ? Gũkũrute ha? Ta ingĩra thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 7 harĩa raini ya 25. Akorinitho wa mbere 7 raini ya 25 na no nyende tũingĩre nginya raini ya 32. No tũgũthoma raini ya 25 na 20 anga nĩ yothe ĩno ũhoro. Rĩu rĩ, ha ũhoro wa airĩtu ndirĩ na watho wa Mwathani wa kũheana, no nĩ kũmwĩra ngũmwĩra ũrĩa niĩ nguona, ndĩ mũndũ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Mwathani, ngagĩtuĩka wa kwĩhokeka. Ũrĩa ngũgĩciria ũngĩagĩrĩra nĩ ũndũ wa thĩna wa matukũ maya nĩ atĩrĩ, atĩ wega no mũndũ aikare o ta ũguo atũire atariĩ. No ũhote gũtũũra ũkirĩrĩirie ũhonokio-inĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 32. No ũhote gũikara ũkirĩrĩirie ũhonokio-inĩ. No ũhote kũhũrwo na warĩrĩrio maũndũ maku na ũtumie kanua. Kanua gaku no gatumwo na cindano ĩrĩa nene ya iratũ. Tareke twambe tũthome haha ũhoro wa maũndũ mamwe ma marĩa andũ mateciragia ta magatũma mage Ngai. Ta wĩcirie ũhoro wa mĩhang'o ĩrĩa ũkoragwo nayo. Mĩhang'o ĩrĩa ũkoragwo nayo nĩ ya Ngai, nĩ ya gũtĩithia Ngai. Thabarĩ iria cia kũraihu no ikoragwo ci cia ũrathoni, cikoragwo ci cia maũndũ matarĩ mega. Thabarĩ iria cia kũraihu no ikoragwo ci cia ũmaraya. Thabarĩ iria cia kũraihu no ikoragwo ci cia ũici, no tunyani na ũhahanyi na wa ritho iraya. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno, no nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mekũgiria guoko kwa Ngai gũtambũrũka igũrũ ritũ. Teke tũingĩre raini ya 32. No inyuĩ rĩ, ndenda mũikare mũtegũtangĩka na nĩ mĩhang'o. Mũndũ ũtahikanĩtie ahang'agĩra maũndũ ma Mwathani, amenyage ũrĩa angĩkenia Mwathani. Ĩkũhikanagio maita maigana mũthenya? Tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũndangĩte. Kũhikanagio mĩaka igana? Ta wĩcirie ũhoro wa kĩhiko gĩa gatũrũme. Nĩ mũĩ nĩ tũnyararithĩtie Mwathani ihiko-inĩ. Nĩ mũĩ nĩ tũnyararithĩtie Mwathani mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, mĩhang'o-inĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana merĩirwo ihiko, kũhika na kũhikania. Guoko kwa Jehova kũngĩgũtambũrũkĩra ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũhenetie andũ aigana, wĩrĩte andũ aigana. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ mahũthũ mũno tũraira na tũrahũthia, na maũndũ macio nĩ megũtũrĩa na nĩ megũtũnina. Bwana asifiwe sana. Asa teke ndirikane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndaona nĩ Akorinitho wa mbere, nĩ Akorinitho wa kerĩ, 1:12. Tũrerahĩra maũndũ marĩkũ? Ari na rĩthe witũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrerahĩra? Nĩ ngwĩciragia
uhoro wa kuigutha githuri ni tondu wa wira wa Ngai tondu maandiko matwira tuthuke guoko na tuguthithie kuguru thi tathikiriria uigue thini wa 2 Corinthians chapter 1 verse 12 tondu atiri undu uria utumaga twirahe ni uyu ati thamiri citu nicio itumenyithagia ati mithiire iria twaikaraga nayo kuri andu athi na makiria kuri inyuiri no iria ya utheru na ya uhoro utari na uhinga uria umanaga na kuri Ngai ti iria ya ugi uria umanite na umwiri nyui ugi wa umwiri niguo rahinga kanitha wa Ngai ndikana mumenyete uguo ugi wa umwiri niguo rahinga kanitha wa Ngai tondu thamiri citu itiriho thamiri cia andu aria marahinga kanitha wa Ngai itiriho na hari handu hangi Paulo aritie uhoro thiini wa ibuku riria Korinitho ni ndageria kuririkana tikegucokerere tondu atiri undu uria utumaga twirahe ni uyu ati thamiri citu nicio itumenyithagia ati mithiire iria twaikaraga nayo kuri andu athi na makiria kuri inyuiri no iria ya utheru na ya uhoro utari na uhinga o uria umanaga kuri Ngai ti iria ya ugi uria umanite na umwiri tiga iria yumanite na wega wa Ngai mwathani arotuiwirira tha hau tutingikiria hau tutikwamba gukiria umwiri niguo mutheri thiini wa makanitha-ini umwiri niguo mutheri thiini wa thino ya Ngai nie umwiri mundu uria tuthathoma thiini wa guthini wa ibuku ria Ezekieli niguo mutheri thamiri cia mundu ni ciakuire mithire iria andu a Ngai magiriro ni guikara nayo tio maikaraga nayo uhonokio uria twinaguo ni wohinga ariu na rithe witu uguo guoko kwa Ngai gugitamburuka gutingi gukinyira tondu wohinga Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni aturirikana kana ni 2 Corinthians ndaririkana ni ngukwira Bwana asifiwe sana ndikwenda kuhinga kanitha wa Ngai mwathani Ngai witu arogocwo no uhote kuguthagutha guoko gwaku guo no kinyithie kuguru na hinya uguo uge nduri na thamiri ena mwicuko no uhote ndirikana no uhote Ngai ni ateithie ni nyuma na reference ya mafuku maya ma Korinitho na nikio ndamathoma na here mwirarikanira haleluya nituturite tutekwenda kwirwo maundu maria matuhutagia ona twerwo uhoro wa Mathani 10 ma Ngai tondu gutiritwo ndukanagie no hinga riathani ria 10 ria Ngai no nitwiritwo Jesu Kristo ni athuirie uhinga na uringithanagie na dawa ya kuibia migate ndungihota kuguthaguthithia guthukathuka guoko gwaku uguo no guthithie kuguru wina uhinga uguo guoko kwa Ngai gugitamburuka uria kiugo giki giatwira thiini wa ibuku ria Ezekieli 6 muraini wa mwisho ndugukinyirira tondu wa mundu tondu wa uni mundu ndugukinyirirwo mundu na mwana wa ithe witu Ngai ni aguteithie na Ngai ateithie Ngai ni aguteithie na Ngai aguteithie Bwana asifiwe sana
akiuga ora tukwe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Nĩ ciagaga rĩmwe ciugo, nĩ kĩaga kĩrĩa ngwendaga kĩai tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, tũtingĩhota gũthukathuka guoko gwitũ na tũgũthagũthithie magũrũ maitũ tondũ wa ũhinga ũrĩa twĩ naguo. Guoko gwaku gũgĩtambũrũka gũtingĩtũkinyĩrĩra tondũ thamiri citũ ciĩna mwĩcuko. Guoko gwaku gũgĩtambũrũka Ngai wa igũrũ nĩgetha kũhonokanie twĩna ritho iraya, twĩna ũhinga, twĩna maũndũ mothe marĩa twathomerwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Guoko gwaku gũgĩtambũrũka tũtingĩhota gũthukathuka guoko gwitũ na tũgũthithie magũrũ thĩ. Tuge gwatambũrũka nĩ tondũ wa ũhonokio witũ, nĩ tondũ wa rũthũũro rũrĩa twĩ naruo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũtokĩrĩirie gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire tuo gĩtĩ gĩa tha. Ti theru we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Guoko gwaku gũgĩtambũrũka no kwage kũhonokia atĩ nĩ tondũ wa rũitho, nĩ tondũ wa rũmena, nĩ tondũ wa gũtitikania maũndũ na gũkorwo na mĩhang'o ĩtarĩ na gĩkindĩrio. Ngai twaũre mĩhang'o-inĩ ĩtarĩ na umithio waku, tũkoranwo na wĩra waku nĩ tondũ wa mĩhang'o ĩtarĩ na kĩene. Ngai tũhonokie nĩgetha guoko gwaku gũgĩtambũrũka gũtigatũkore twĩ mĩhang'o-inĩ ya thĩ, mĩhang'o ĩtarĩ na gĩkindĩrio. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, tũhe gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku. Tũgitĩre Mwathani kũrĩ maũru mothe, tũgitĩre Ngai. Tũtikwĩyohania na andũ arĩa mateyohanĩtie nawe. Tũkwĩyohania na kiugo gĩaku tondũ gĩticenjagio na kana gĩkagarũrũka. Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũrũĩrĩre mbara citũ ciothe. Nĩ tũnungĩte nĩ njambio iria tũcambĩtio, no guoko gwaku gũgĩtambũrũka ndũgũtũkora twĩ position-inĩ ya kwĩyũrĩria kana kwĩrĩhĩria. Thengio Ngai. Guoko gũgĩtambũrũka tũgũkorwo tũkiuga maũndũ mothe nĩwe tũtigĩire. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Tweiga harĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, gĩtambũrũkia guoko gwaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke kĩonekane o maũndũ mega tu, kĩonekane o gitĩri. Ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahoya ũtugi waku we mũrĩithi ũrĩ tha. Ndahoya mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtĩte nĩ wa gũgũtĩithia na gũkũgocithia na gũkwambararithia. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroambarara mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga.
we Ngai wikaga maundu matha, we Ngai wikaga maundu motugi. Ndahitha ndungata ici handu matangikinyirika ni Saitani. Ndahitha kigongona giki handu gitangikinyirika ni Saitani. Ndahoya kuhithwo niwe na kumenyererwo niwe. Menyerera Ngai nyendo-ini ciothe ingithie cia kuraihu na cia gukuhi menyagirira. No kaheaga ugitiri waku Ngai. Heaga athuri aya ugitiri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Tuheage ugitiri ni tondu ni uri hinya. Turuagirire Mwathani. Twehererie macira mothe maria maraigirirwo na maria marahariririe. Twehererie macira mothe. We wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Wi Ngai uyoirwo ni tha, tuiguirire tha, utuhonokie no tuhotanire. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo
nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.